Uteti wa kiama kia Jubilee no thiete na mbere gucacari wokioneka gutamba nginyagia makaunti-ini ngurani guku bururi-ini. Turi ta atongoria kiama kia Jubilee thiini wa kaunti ino itu ya Murang'a. Kwa ihinda inene muno nitukoretwo tukirite tondu nituonetio gukiririria ni munene itu wa kiama na niwe president Uhuru wa Kenyatta. Umuthi muikariri giti wa kiama kia Jubilee mwena wa Murang'a Simon Gikuru noria kwaragia mwena wa kino akiuga Mumbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro na murunawe wa Kandara Alice Wahome no meyeherie kiama-ini giki angikorwo nimanogete. MP Ndindi Nyoro ni araigua ati munene wa kiama Uhuru wa Kenyatta ndarahota gutwarithia kiama wega kana nitarona Jubilee nita kugweragwa. Ndenda kumu-advise atiri ni ndi ta mutongoria wa akiama thiini wa Murang'a nihere kiama-ini. Kuringana na Gikuru aya ni amwe atongoria aria makoretwo makionania kwaga kuiganira na mwathanire wa kiama giki hamwe na imwe ya mitaratara iria makoretwo makiarira akiuga hatiri bata wa gutindaga magithiururuka na no macagure kwehera kiama-ini giki na macoke meyuhanie na ciama ingi. Andu aya metagwo tangatanga maratuire guku moruraga meka campaign munene akamera tigai campaign tigai siasa hindi ya siasa ni gwika atia ni gukinya makerega kuigua. Riu riria munene aroire mucarica arambia kumatandika na kumahiukia niguo turona makirira rira guku tatwana tunini. Ihinda-ini riu ni ugite ni megukorwo magithagania mucemanio wa kwaririria mitugo ya atongoria aya guku akimoria metikire gucenjia migendere yao miario iria nyititwo mbaru ni gikundi kimwe kia MCA za kaunti ino ya Murang'a. Makiaria miario ya kwaga thoni makariganirwo mutwe wa mundu tingwiria rekira mutwe wa mundu ni kiria gikorwo gikiumana na meciria maria akoretwo atugitwo kuma riria aciarirwo guciarwo. Ndindi athuritwo ni andu a Kiharu gwitu makuyu turoiga government itu itongoretio ni mugathe Uhuru wa Kenyatta ithuĩ twinayo ndani kabisa. Maya magithiaga na mbere ihinda riria bunge 16 a kiama kia Jubilee mahetwo ria thikũ 7 metetere kana mahamurithio kamiti-ini ngũrani cia bunge rikirie kuinĩkĩrĩra amwe makiuga matiretigira na nimehariirie kuneana iturwa ciao na kiria kĩrĩ. I wish to work together with the majority leadership of the House Speaker, to make sure that my colleagues are advised on time as to when and where they'll be, so that we fulfill the agenda of the Jubilee Party. Mumbunge wa Gatundu ya Muhuro Moses Kuria na uria ni umwe wa aria mandikirwo marua augite ni hariirie kuneana giturwa giake ta mwenini wa muikariri giti wa kamiti ya ukui bunge-ini guku nake murunawe wa Kandara Alice Wahome na uria ukoragwo ari munini wa muikariri giti wa kamiti ya watho akiuga no muhaka erwo mahitia maria ekite niguo hamurithio kuma kamiti-ini ino. Utongoria wa kiama kia Jubilee ukoretwo ugikinyiriria no mwaka memba kiama giki mekanyire na maikare na mitugo iria yagiriire kana mekore rungu rwa kihato kiria gikoretwo gikihuthika gutheria nyumba ya Jubilee.